Gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩ kĩrongoreirie na ũritũ mũnene ndereti ĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra makĩria kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kuo megiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ. According to the leader of the majority party, ndereti ĩno yumanire na riboti ĩrĩa ĩtengemanirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ NG-CDF Musa Sirma, ũrĩa ũheanire riboti ya mũbango wa thirikari wĩgiĩ kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũrekereria ciringi birioni 10 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Following the undertaking of the 10 billion undertaking, Kenya shillings 10 billion was disbursed to the board in the month of January 2024 and has so far been disbursed to the constituency. It was just in December, I think on 7th December or 6th, when you were told that by the end of the year of December we shall have gotten money in our accounts. It never happened. It never happened. Now, Honorable Sirma is coming here today, the 14th of February, still talking about the 10 billion that was released way back in January. Yet, they were only remaining with about 4.5 months to the end of the financial year. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024, thirikari ĩrabangĩte ciringi birioni 57.8 cia kũrekereria kũrĩ icigo cia ũmbunge, na gũkinyĩria rĩu amwe a ambunge mamũkĩrĩte o ciringi mirioni 30, ona gũtuĩka kũrĩ ona mateta mate amwe a ambunge nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra angĩ. What we've also learned is that not all members have gotten equal share of the CDF money. Some constituencies have been given 30 million, while other constituencies have been given 60 million. By the time we close this financial year, just like it happened last year, that every constituency will have received the entire amount in their account. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwa ambunge maugĩte nĩ rũhinyĩrĩrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo mbeca cia CDF icerithĩirio, ona gũtuĩka ona ũthii wa na mbere na tabarĩra ngũrani matũũra-inĩ no cikwamĩte. We have children in JSS, even the money that is supposed to come through the Ministry of Education has not come. This is affecting economic growth of the country because if you don't give money to the grassroots for development. Right now, Mr. Speaker, I know we are anticipating the second supplementary budget. Yet there are projects which were planned for in the main budget way back in June last year that are yet to be implemented. Mateta maya marekereirio nĩ ambunge a mwaho wa thirikari na mũng'ethanĩro, ona gũtuĩka mũhũri mũcarica mwena wa Kenya Kwanza Silvana Sosoro nĩ ekũgeretie gũtetera thirikari akiuga atĩ kũringithania na mwaka mũhetũku nĩ ĩgeretie no igeria rĩake nĩ rĩtũngirio ũng'ethanĩri mũhiũ. There has been an improvement because at least this time, can I be heard in silence, Honorable Speaker? Order. The way you address us who are your colleagues is as if you are sitting here as the Minister for Finance. Nĩ kũgĩire na ciũria cia kana kũhagũka kwa wonjoria wa bũrũri nĩkuo kũracũngĩrĩria mbeca ici kwaga kũrekererio, no ningĩ kwagĩa na kĩũria kĩngĩ kĩa nĩkĩ kĩratũma honge ingĩ cia thirikari ciheo mbeca ciacio o tiga ambunge. We are faced with a lot of things. These are pronouncements that have been made by the head of state. I want to stand here and confirm that the head of this country stood in my constituency and said the economy has improved. Handũ na Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩgathĩkĩte mũbango wa kũgitĩra ceceni ya kĩririkano kĩa mũgo wa Kĩbirũ taũni-inĩ ya Thĩka gũcokereria riri wa ceceni ĩno na gũcokereria ngumo yayo. Ceceni ĩno nĩ ĩrĩ handũ hathingu ha kũrutĩra magongona ma ũgĩkũyũ hamwe na mahoya ma mwanya. Ceceni ĩno ĩrarĩ ũgwati-inĩ wa kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, no rĩu thirikari ya Kiambu ĩkĩnyitanĩra na Museums of Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩhagitĩra. Ari murathi matuko-inĩ ma tene na niwe warathĩte ũhoro wa bũrũri wa Kenya kũhobanĩrio nĩ mũthũngũ na waki wa reri kuma Mombatha gũthiĩ Nanyuki na Gĩthumo, mũthũngũ atokĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya kĩririkano gĩake nĩ kũigirwo keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 3 harĩa harĩ na mũtĩ wa mũgumo ũrĩa kwerĩkanaga mũgo wa Gĩbirũ harĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwarutagĩra magongona no ũgĩcoka ũkĩgwa mbere ya Kenya kũheo wĩyathi, na mũgo wa Gĩbirũ nĩ arathĩte kũgwa kwa mũgumo ũyũ arĩ ituĩka rĩa kuma wathani wa Nyakerũ na Kenya kwĩyoera wĩyathi.
Riri wa ceceni ino ni wathararire thutha wa mĩtĩ ĩrĩa yaihuire mũgũnda-inĩ ũyũ ya ũndũire igithira, na rĩu mũgũnda ũyũ ũkoretwo arĩ gĩtumĩro kĩa mawaganu matiganĩte. Wa mbere nĩ hakoretwo na nduma na hagakorwo hagĩkĩrutirwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega ũtukũ. Oho handũ haha nĩ hakoretwo hakimererio matani tũrĩa nĩme marĩ na itanya rĩa kũhahama mũgũnda ũyũ ũrĩa rĩu ũnyihĩte na ũrĩa nĩ ĩkaigĩrĩtu thutha wa ĩka ĩmwe kwĩgwatĩrwo. Haha harĩ nyũmba ĩrakĩtwo haha na kĩoro kĩrarĩ haha nĩ arutirwo haha ngĩthi gwĩ thirikari ngiuga andũ acio makĩte haha marĩ akũrinwo mehere. Kũringana na minista wa gĩthomo na ũndũire kaunti-inĩ ya Kiambu, Nancy Gĩchong'wa, thirikari ya Kiambu nĩ kwambĩrĩria kũiriga handũ haha gwĩkĩra kĩhingo na kĩoro nĩguo kũhagitĩra kũthũkangio makĩria kana kũhahamwo. Nĩ handũ ha gũtũma culture itũ ĩthiĩ na mbere na utamaduni witũ, na mĩtĩ ĩrĩa ĩ gũkũ tũmĩkĩre plates yandĩkwo marĩtwa atĩ nĩ hagũkorwo handũ ha gũtũma tũthiĩ na mbere na education ĩrĩa tũngĩenda ciana citũ cimenye mo. MCA wa Thika Township Kennedy Mwangi nĩ orĩtie thirikari gũkanja taitũ cia andũ arĩa mahahamĩte mũgũnda wa ceceni ino ya mũgo wa Gĩbirũ. Na makĩria tũrie waziri wa mĩgũnda ũrĩa tũronire ka mũgũnda wĩ harĩa ũraiyĩtwo wa Kaburi nĩ arakanjire taitũ icio cia Kaburi tondũ ciaheanĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire, no tũmũhoe ona arĩa mainkroachĩte mũgũnda ũyũ akanje taitũ icio ciao. Aikari a Thika, amwe a arĩa manyitaga Mzee Jomo Kenyatta ũgeni Thika, matongoretio nĩ Rose Wangui Gĩcarũ, moigĩte ceceni ino ya mũgo wa Gĩbirũ ĩrĩ na ũndũire mũrikĩru wa Mũgĩkũyũ, makĩhoya thirikari gwaka thingira wa Mũgĩkũyũ handũ haha, amwe na andũ angĩ makoretwo makĩhahũthĩra na mĩtugo mĩũru ta gũkunyanĩra mbakĩho. Haha ona nĩ hokire mũndũ ũmwe ngĩmwĩra nĩgetha wĩtĩkie arĩ wa university, ngĩmwĩra njĩra ũrĩa ũkwenda kemuti ũyũ thiĩ mũgumo-inĩ ũrĩa ũthiĩ ũturie nduho ũhoe kĩrĩa ũkũhoya. Arutirwo hana nĩ mbura na ndarĩkirie mahoya. Twakĩrwo mathingira merĩ ma gũtaraga anake na airĩtu na nyũmba ya kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Ceceni ino nĩ imwe ya ceceni iria ciatiganĩirio taũni-inĩ ya Thika, amu yarĩ imwe ya iria mũthũngũ atuĩte ceceni ya iganda ĩgĩkũrĩkana ta Birmingham of Kenya. Handũ haha hagacĩrithio hegũkorwo hakĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ kũhurũka na oho kũrutagĩrwo magongona na gũthomerwo nĩ mũingĩ maũndũ matiganĩte, mũndũ etekũmakania nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ. Handũ haha nĩ ha mũndũ wo, koguo no ũkore mũkũrinwo akĩhoera haha, no ũkore mũithĩramu akĩhoera haha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Nĩ ngatho mũno Nyambura wa Kĩrumba nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩguo tũkĩmenye nacio ciĩgiĩ mathako maũndũ magĩikaire atĩ mwena ũcio ndũgathengie mũtambo.